maria tukuharireirie inoro miaraho. You can't get to a point of harassing people or beating people, but a man has to do what he has to do as a man for things to move. Mubuga wake tu ya irathiro ni Mbai kuhungwa mahuri-ini EACC iguru rigie tharikira yake kuri muruti wira wa Kenya Power. Raila Odinga mabanga mucemanio indo ciene ikaiywo indo ingi igathukio andu angi magakua angi me thibitari magacoka hwaini makainuka kwao mucii na matinyitagwo ni thirikari kwirwo mandike on a statement. Atongoria guthii na mbere gukirira mirurungano ya Azimio. Atumia Nyakenywa kuma Kagema gwikiritana ria guthomithia andu ethe kirira kia unduire wa Mugikuyu. Andu acio indo citu ni mariaga makanjira ya kwitherera ona mataturitie na bakwa indo citu ciothe magakua makegaira. Na arimi akahwa githunguri kuria maheo kigina gia kururumura urimi uyu. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho gatho cia mwanya ni unyitaniri wa mitambo-ini ya Inoro TV. Reto riakwa ni Wangeci wa Muriuki. Twambiririe na ciĩgiĩ ũteti kuria atongoria amwe kaunti-inĩ ya Kiambu ni mamenereirie mwahu wa Azimio ni ciĩko ciao cia gũtwarithia na mbere mirurungano makiendekithia atongoria a mirurungano ĩno ta mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga mwerũ makinya ma kĩwatho kũrũmĩrĩra wanangi ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ mirurungano. Matongoretio nĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Rosemary Kirika. Atongoria marauga atĩ marĩa maratetio nĩ Azimio no hote gwetherwo kihonia na njĩra ĩngĩ handũ ha kũrika mirurungano-inĩ ya gũthũkagĩria mũingĩ indo ciao. Igongona-inĩ rĩa mũini Samikia kĩharo-inĩ kĩa Ruiru nĩkuo mũnini wa gavana wa Kiambu Rosemary Kirika na mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Njoroge Kururia mokereire mwaho wa Azimio kumana na itanya rĩao rĩa gũtwarithia na mbere mirurungano. Turenda o mundu hari ari tugie na debate ya ithuothe Kenyans kurania atiriri ithuothe tunyitanire ri tungihota gwika maundu mariku twi hamwe nigetha turehe ngarama ya muturire thi. Tuga gutire umithio ungioneka kuhitukira mirurungano eno marauga maundu maria maratetia Azimio no monerwo kihonia kuhitukira njira ya miario. Twa Kiambu matikae gwitikira kunyitanira na maandamano muthenya orono umwe tondu maandamano macio no makurehe hathara. Tukwenda maundu maria mothe mathina maria mekuo marorwo na njira ya kwaraniria nigetha tutie guthukia indo cia andu na andu matige gukua. Riri kuri na mifango ya gutwarithia mirurungano eno kuma gatatu ga kiumia giki atongoria aya marera thirikari gukuithia atongoria mwaho wa Azimio mutharafa wa hathara iria ingiumana na mirurungano eno. Raila Odinga mabanga mucemanio indo ciene ikaiywo indo ingi igathukio andu angi magakua angi me thibitari magacoka hwaini makainuka kwao mucii na matinyitagwo ni thirikari kwirwo mandike on a statement. Ni twirwo kana watho ni wa andu amwe na wa andu aria angi okorwo watho ni wa andu mari othe kiria mundu munini angikwo ona Raila Odinga ekirwo kiu anyitwo andike statement na okorwo ni ahititie atwaro igoti-ini. Uhoro uyu ukitiriria atongoria a kanitha bururi-ini mehothete gutongoria gwetha uiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro niguo gucokia thayo bururi-ini. Ribotera Inoro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Oho kamiti ya arugamĩrĩri a ciama cia ũteti yugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu President William Ruto na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga maonanĩre njung'wa nĩguo gũtigithia ndarama cia ngũĩ iria makoretwo makiamũkanĩria. Kamiti ĩno ĩrĩa ĩkoragwo yũmbĩtwo nĩ ciama 90 cia ũteti iria ciandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ Ruto na Odinga mathikĩrĩria thiriti yao arĩa marũmĩtie mĩrũgamo mĩrũrũ ya kuga atĩ gũtirĩ mĩario yagĩrĩire gũtabanio megũkorwo marikĩtie bũrũri irima-inĩ rĩrĩa kwĩruta gũgũbatara nditi nditũ. Oguo maraikara makiugaga ati there should not be any handshake.
noguo bũrũri ũrathiĩ handshake, noguo bũrũri ũrathiĩ ũgĩthũkaga. And their hardline stand tũramenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa o mareyendera o wenyewe. It is for their own selfish interest. Ti atĩ nĩ ũndũ waku kana niĩ. Koguo okwĩra His Excellency the President ndagetĩkĩre handshake. That is a very selfish call, because it is only a handshake, it is only dialogue. Ĩngĩtũruta harĩa tũrorete thaa ici, especially tarĩ ũguo wiki ĩno tũthiĩte. Already andũ makoretwo magĩka press ups this last weekend. Ũrĩa gũgwĩka atĩa, ũrĩa wiki ĩno gũikara. It is very bad for people for leaders to take such a selfish stand. Na tũkũmera, na nĩkĩo tũrera His Excellency the President William Ruto, a person we admire and respect, that he needs ehingĩre karumu ewika without them. Acio maraiga ũguo, without them ehingĩre karumu eyũrie bũrũri ũrĩa ũrorete nĩguo ngwenda wĩikare. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩatũmire thurwo. Hardliners a Central Province MPs arĩa ma advise president akagĩa na dialogue. I don't think that is wisdom. Ũcio ti ũgĩ ũrĩa ũngĩendwo ũhoro-inĩ wa gũtongoria kana gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũmorie andũ aitũ ithuĩ wa Central mũmenye indo iria irĩ bũrũri ũyũ nyingĩ Central nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo nĩ mũingĩ mũcigitĩre na gwetha thayũ. Gũ-create hardline stand nĩ kuuga mũtikwenda thayũ, tondũ Kenya is composed of more than 50 tribes. Tũngiuga Central tũtikwenda andũ maranĩrie nĩ kuuga atĩ bũrũri ndũgwathĩka na njĩra ya kĩhoto na njĩra ya ũma. Wacha tuje tukutane sisi wote kama Wakenya, vyama vya kisiasa, miungano ya wafanyikazi, viongozi wa dini, tuketi pamoja kama taifa tutatue mambo haya. Misimamo mikali itazua matatizo makali kwa nchi hii tunapoenda. Aciari hamwe na arĩa maikangĩtie matukũ nĩ morĩtio kũiyũkia rĩtana rĩa kũruta ciana ciao kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩguo ndũkanahuke. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩa atumia arĩa mainaga nyĩmbo cia ũndũire kuma Kangema Mũrang'a, makiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩbatiĩ gũthondeka kũndũ andũ mangĩthiaga kũrutwo nyĩmbo na maũndũ ma ũndũire, kuona kaunti ya Mũrang'a nĩyo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Victor Kinuthia nĩ anatarĩria. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũthiĩte na mbere na gũtiganĩrio ũrĩa njiarwa ciroka. No gĩkundi kĩmwe kĩa Nyakĩnyua wa Njerere Kangema nĩ kĩnyitanĩte na kwambĩka kũinaga nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũbango-inĩ wa gũthara ũndũire ndũgathinĩkane, na rĩrĩa mekũina ndũngĩmetigithia. Mĩhumbĩre yao nĩ mĩiganu gũkwĩra nĩ maretĩĩra ũndũire wao, na rĩrĩa megũthiĩ igongona no nginya mũndũ akarora mũrunawe kana matonyo na hang'i nĩ cikarĩte wega. Gĩkũyũ gitũ nĩ tũrenda gũgĩcokia nĩgetha tũtuĩke andũ a kũnyitia, tondũ ona ndũrĩrĩ iria ingĩ tũrona irahũthĩra Gĩkũyũ kĩao. Okorwo nĩ mĩkĩrĩre ya nguo, Gĩkũyũ andũ acio angĩ ndũrĩrĩ icio ingĩ ona angĩkĩra thuti ona athiĩ mbunge arĩ ona cuka wake nĩ tuonaga ũguo. Mathai akoragwo na cuka, kana tiguo atumia nĩ akoragwo na cuka wake. Ũguo nĩ kuonania ũndũire wake ndendaga gwĩka atĩa kũtiga. Mũmathai arĩ na mũtirima. Ona mĩrĩre yao maratarĩria mekĩrĩire mũno irio cia ũndũire iria aingĩ ao matiganĩirie, makiuga Mũgĩkũyũ ndanyitagwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ kũrĩa irio cirĩ na hinya. Twarĩaga okorwo nĩ ikwa, ndũma, ingĩ ciarĩ kuo nginya cietagwo cia Gĩkũyũ, ciarĩ na rwagatharũ ingĩ mũno, nayo na rwagatharũ nĩ ndawa. Nĩ gũkoragwo na ithuĩ tũrugaga ndũma, nĩ tũrĩ ndũma cietagwo cia Kĩgoi, nĩ tũrĩ ndũma icio cietagwo cia Ngirigaca. Ngwacĩ icio tũrugaga tũkarĩa nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ, nĩ tondũ na mahĩndĩ nĩ makũgĩa na hinya. Na gũgakorwo atĩ nĩ twarĩaga irio cia mũkimo, ciarĩ cia Noe, ciakimagwo wega mũno nĩ ya maitũ, na magekĩra nyeni cia kahũrũra
na irio icio waria no guthithina wathithina gona tari kwina heho. Na kuona kaunti ya Murang'a nikuo kihumo gia Gikuyu na Mumbi marauga thirikari ibatie ithondeke kundu handu marithiaga kurutirwo kirira na makaria irio cia unduire makiuga gwika uu no kuhingure nginya mieke ya mawira. Atongoria itu matunyitirire ni tondu undu uyu no tunyitanire turi ithuothe nigetha tuhote kuutambia kundu guothe tuoya ati kamwaki kanini niko gakagia mwaki munene no gatwika wa kuoneka kugie mikawa ya tourists no tukene no tuteithike tondu ona ciana citu hau ni cikuona mawira na ona ithuĩ ni turihotaga kuruga irio cia unduire tugoka tukenderia atari acio na ithuĩ tukagunĩka ona tukaguna ciana citu na nigetha ciana citu ikure tuthie na mbere na kwendereza kana gutambia kasha na nigetha ndigatuike ya guthirikira uguo. Ngiribotera Inoro TV kuma wa Njerere Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Enos Njiru ni amuritwo ta muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa kuramata urimi na wendia wa macani rwa KTDA thutha wa gutiga wira kwa David Muni Ishoho kiumia kihituku. Akiamukira wira uyu, Njiru augite ati ni aharirie gukinyaniria mogaruruku maria marahitukirio kigomano-ini kia macani mwena wa Kericho na oho gutigirira ati thigino ya murimi iria kwa ihinda iraya koretwo ikiaga kurihwo uria kwagiriire ni atio. Njiru uria wina uhigiriru wa miaka 15 ya utari wa mathabu akoretwo ari director wa KTDA akirugamirira zone ya gatandatu iria ikoragwo utari-ini hamwe wa kambuni cia macani iria ikoragwo kaunti-ini ya Embu kuma mwaka-ini wa 2021. Muthikabu Gilbert Deya ni ehereirio thitango ciothe ithano iria ciamukuruhanitie na wici wa ciana. Igoti riugite ati mwena wa thitango ndunaneana wira muiganu wa gukuruhania muhunjia uyu na wici wa ciana ithano cia thi wa ukuru wa miaka 14 iria cirikanaga ciairwo itura-ini ria Mountain View guku Nairobi gatagati-ini ka mwaka wa 2002 na 2004. Tobe tuhumuke o hanini tuno ni turacoka tuthie na mbere na mohoro mangi. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Tigirira wekira order yaku app-ini ya Kopia kana hari agent waku. Ririkana wagura indo gwa Kopia tugukinyagiria nginya kuri uri hatari marihi amu twina ma agent makiria ma 60,000 icagi-ini. Ndugetikire kuriha mbeca ingi. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Tigirira ni waheo thogora mubashirire wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too.
Ni ukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia. Hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganetie na JKUAT University. Nayo barabara ya rami ya kuma Juja guthie Gatundu igereire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori. Nayo rent nejaga. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kuringana na haria buroti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hura thimu iyo iri screen yaku. Airwave Properties Limited. Mugunda no title. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Anorectal carcinoma kana cancer ya njireo ya kioro hindi we kurite hoi njireo ni kwaga kwihingura yagirire yuri haria uyu niwe ndirenda kuhikia kahana atia ndoka kumuhonokia anjikia thina-ini ngoko cia deep litter itire wira munene wa gutinda ikihatirwo twikagira makore ma turutaga mwea kindu kiria twikaga tuikaraga tukimoirugaga. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro twingire urimi-ini kuri arimi a kahua kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni marenda thirikari gucokia kigina kiria kiaheanitwo ni bengi ya thi ya kurumurura urimi wa kahua niguo mahote kuongerera kahua karia marauga ati no mathie na mbere na kuongerera. Thirikari oho no ithie na mbere gukinyaniria mogaruruku urimi-ini uyu wa kahua. Oho arimi aya ni marenda thirikari kugwithia thogora wa bataraitha na dawa cia kuhuhira riri nakio kigina kiria thirikari yarutite gya Unspecified kihuthahutherio mawatho niguo arimi aya mahote gukomba na marime kahua. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Arimi a kahua kuma ithei mugwanja cia thothaete ya Komuthai marenda thirikari komba gucokia kigina kiria kiaheanitwo ni bengi ya thi gya kururumura urimi wa kahua na kuria o githei gya kahua bururi-ini kiari kiheo na kugathikwo macini cia kiriu cia guthima kahua gwakwo kwa minanda ya cuma ya komithia kahua na kugathikwo gwa CCTV ni undu wa ugitiri. Twahetwo 4 billion shillings cia mubango ucio wa ithei icio ciothe cia Kenya no milioni 400 cia rekereirio icio ingi ni turagire nginya kumekirira thiini wa budget. Mubango ucio ni wakwamire na ithue bunge tutinekira mbeca cia kurikia mubango ucio. Arimi aya no mendekithitie atongoria ao a ithei ciao aria merigite kuhagurwo guthuthurio magikwirwo kuhuthira uru mbeca cia arimi cia muigana wa ciringi milioni 19 na iria ciatumire mage faida ya magetha mao na riu marenda kururumura urimi uyu niguo kwagia ugaruruku mateithike. Andu matinahota kurihwo wega tondu turagirirwo kurihwo kuma 60 upwards uthii na iguru no riu gutinahoteka uguo tondu ni makuire mbeca milioni 19 cia arimi. Andu acio indo citu ni mariaga na njira ya kwigerera ona mataturitie na bako indo citu ciothe magakua makegaira murimi atoy akamira oroguo agatigwo oria turite gukorwo murimi ndamenyaga kahua gakendagio ku kendagio atia ndaheagwo milling reports na ona sale schedule arimi ingi ona matimaciona na koguo ni tondu
o uria thirikari irathi na mbere na gutengerania naguo niturona nitukugia na waragania thiini wa industry ino ya kahua. Oho ni marendekithia kigina kiria kiarutitwo ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta gia Cherry Fund kuhuthahuthirio mawatho na mitaratara ya gukombithio niguo kihote kumateithia. Kai tutangioya mbeca ici cituraga akaunti-ini miaka 3 cietagwo Cherry Fund. Mbeca icio cianengerirwo KPCU niyo meyataga nacio ndati ciao ni cia arimi aya. Mbeca icio handu hikome akaunti iciarage njahirira tutoiriagwo nuri. Kai tanginengerwo arimi aya otoguo anake na iritu maraneo mbeca ici ciretwo Hustler Fund. Arimi aya mundu etikirio akombe na thimu athie gure fertilizer ongerere kahua gake, production ithie iguru, magie na economies of scale mahote kumanage these. Arimi a kahua guku makoretwo makiunwo guoko urimi-ini uyu ni utongoria muru, na riu kuona thirikari iri na mubango wa gwika mogaruruku ma wendia na thuguri ya kahua, makienda kwihariria kurima kahua kwa uingi niguo mogaruruku maya magikinyanira magateithika. Ati thaici hindi iria thirikari inyitiriire murigo ucio wa kahua ikorwo ati niyo ikuonia murimi ati ni agirirwo ni gukorwo agicoka mugunda ni undu wa maundu maria ikumwekira. Handu-ini ha Inoro TV kuma Komuthai Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kuma ũrĩmi-inĩ tũingĩre ũgendi-inĩ kũrĩa arĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũgendi wa bũrũri. Agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ morĩtio kwĩhĩmbĩria icera rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara, makĩria rĩrĩ twerekeire kĩmera gĩa thama ya ngati makĩria ma milioni 3 kuma rũnyanjara-inĩ rwa Serengeti nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuona ũgendi nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa irehaga ũguni na nginya gũthukĩra thirikari ũtonga wa mabilioni ma mbeca. Thirikari nĩ yũrĩtio kwagĩrithia rĩera rĩa agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Waithira wa Duati na riboti ĩno. O mwaka rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara rũgucagĩrĩria agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ cia nja gũka kwĩyonera ũgemu wa thama ya ngati rũĩ-inĩ rwa Mara kuma rũnyanjara-inĩ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ, na kĩmera-inĩ gĩkĩ bũrũri-inĩ wandĩkithagia ũtonga wa mwanya kuma kũrĩ ũgendi. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũnyanjara-inĩ rũrũ Ole Minis, augĩte ngati iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũthama mwaka ũyũ nĩ milioni 3 hamwe na nyamũ ingĩ cia gĩthaka. Rũnyanjara rũrũ rũkĩrĩgĩrĩra baita ya ũgendi mwaka ũyũ gũkinya gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 ũkĩringithania na mwaka wa 2019 kũrĩa baita yao yarĩ bilioni 164 harĩ gĩkabu-inĩ kĩa rũhonge rwa ũgendi. Gũkũ akĩũria agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri gwĩkinya rũnyanjara-inĩ rũrũ. All the international and local visitors, as you all know, this is the time the migration starts coming from Tanzania to Kenya. It is the best time for our visitors to come and witness and experience. You will see a total different Mara game reserve, a total different Greater Mara ecosystem, and hopefully we'll be able now to create the long-lost migration routes, open up more migration corridors, more conservation areas to bring back Mara to where it was. Kuringana na agendi arĩa mekinyĩtie kuma mabũrũri matiganĩte nĩ magathĩrĩirie motungata marĩa makoretwo makĩamũkĩra hamwe na ũgemu wa nyamũ cia gĩthaka. The communities around the Masai Mara are very interesting. We have really enjoyed getting familiar with the culture and with the people. The people are so friendly and beautiful and they are happy, and we have just really enjoyed our experience here all. So on the way coming here, we heard that the wild beasts are moving, and we were very excited, and we are here to witness that one. Hopefully before we go, we'll see a good migration. Actually, I would wish to advise many teachers not to stick in class. Let them bring learners here, experience the rich heritage we're having in our country. Thirikari oho nĩ yũrĩtio kwagĩrithia rĩera rĩa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mĩrũrũngano ya gũthararia mĩbango ya agendi arĩa mabangĩte gũka kũgenera bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Duati.
Atongoria a ikiro itiganite guku bururi-ini ni moritie muingi na atongoria kuiga thayo makiria riri bururi ugumeirwo ni mirurungano ya gutetia thirikari. Afitha munene wa wandikithia wa ifade guku bururi-ini niwe Christopher Wajau augite ati ruhonge rwake ni ruthiete hathara nene kumana na gucinwo gwa wabici ya thirikari mwena wa Gitengera na iria irari na ifade nyingi cia andu ethi. Boni Wathuku ni aratariria. Makiaria kanitha-ini wa PCA wa Kiangai gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, atongoria ikiro itiganite na mathiete na mbere na guthingata Kenya kuiga thayo makiria riri bururi ugumeirwo ni mirurungano ya gutetia thirikari. Afitha munene wa wandikithia wa ifade guku bururi-ini Christopher Wajau ahithuritie ati kumana na gucinwo kwa ofici cia thirikari mwena wa Kitengela, ifade nyingi cia mbeu njithi ni ciathukangirio undu uria ucoketie bururi na thutha na hanene. Maandamano na kiti maundu mega ni muramenya tariu ni monire Kitengela ora gwathire haibade ndirakoretwo ndaruta igatwarwo ku Kitengela ni monire ndi cia cinirwo na ta maundu ta maciti maundu mega ithitiguo. Wajau ugite ati andu ethi aria maratanya gukorwo makihuthira ifade ici gwetha mawira no nginya mangieterera na gucokera mutaratara uyu ringi. No riu no nginya acoke process ringi ambiririe ringi koguo ona ukiuga no guteithia urateithia mundu ucio ndona muteithia ithitiguo. Koguo no wega tukirora maundu na njokeria andu Kirinyaga ngatho tondu tukoretwo na thayo ucio niguo thayo ura tungienda. Ni miario iria nyitetwo mbaru ni speaker wa kaunti ya Kirinyaga Muteti Muremi na uria ugite ati mirurungano tiyo njira njega ya gutetia thirikari kuona ati iracokia bururi na thutha. Tie ningienda kumoria na gitio matige thirikari irute wira. They have a chance to challenge come 2027. Riu Jumatano mathi maandamano ni matwarie thirikari ya thara na no arauga indo ciethwe mbia ciethwe na no kareka atia aragithukangia indo citho niki. Tumere atiriri ni matwitikirie wamerudi kwa barabara kuhujumu uchumi wa Kenya. Nditugwitikira uguo andu wa Kirinyaga ni mugwitikira maandamano guku nitwarega maandamano. Farothi wa tene Robinson Njeru Githaya akiuria Kenya kuhe kahinda atongoria aria mathuritwo niguo gukinyaniria ciraniro iria mere muingi guku agikumithia mirurungano iria ikoretwo igitwarithio na mbere guku bururi-ini. Koguo ni ndingimuria kindu kimwe tafadhali andu a Kirinyaga itikiriai andu aria mathurirwo marute ndui marute wira. Itikiriai MC arute wira tondu mwake muthinia ni akwata kuta wira. Itikiriai senator arute ndui. Itikiriai governor arute ki. Itikiriai MP arute ki. Arute wira. No gurugu ni jitikitie ithurano ciogaga na igekatia na igathira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiangai Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Wega Boni Wathuku ni riboti yo. Ikundi cia kurubuya maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nandi ni ciambitie mibango ya gukuruhania atumia mihango-ini ino makiria uhandi-ini wa miti. Ikundi ici ciugite ati atumia ni ituge cia bata hari ubaciriri na umenyereri wa maria maturigiceirie na koguo kio kiao kingierekerio kuri maria maturigiceirie no gukorwo na umithio munene. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Uigĩrĩrĩki wa kũmenyerera marĩa maturigiceirie uri na mundu wothe muturi kana muikari wa thĩ ĩno na nĩkĩo ikundi mwanya mwanya cia kũrũmbũiya marĩa maturigiceirie ikuruhanĩtie atumia mĩhang'o-inĩ ĩno. Na kweli a woman is a natural by default. So mama akipewa ile information tu ya kwamba anaweza panda miti na akakuwa tajiri in a near future, wamama wanachukulia serious sana. Let's all conserve and nurture the environment for the future generations, and let's teach our children and the young ones to know that the future does not just depend on the older generation but rather on everyone else. The mothers also plant the trees to show that the environment that they are in as students, the mothers are also concerned. Mibango ĩno irongoreirie gukinyira ikundi cia atumia matura-ini ona iretu a thukuru cia secondary. Tuko na department ya education, environmental education, na huwa wanatembea kutoka kaunti moja mpaka nyingine wakigusia mambo ya environment, wakihimiza watu wachunge mazingira yao. We are also very responsive to national policies and
and low, because currently we are aware in our country we are thinking of conserving the environment. Na nimetafuta, we are no longer in the business of planting trees. We are in the business of growing trees. Itoshi tu kupanda, lazima tuchunge hadi ime kutokana na mambo ya mazingira ile inasaribu mti. Oho, makiuria thirikari cia kaunti inyite guoko ikundi cia atumia iria iri na tabarira cia umenyereri wa miti ta kuhanda miungurwa na gutheria njui. Gerifo Tera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Aikari a gicigo gia Silale kaunti ya Baringo ni mamukirite na gikeno kinene gwako gwa kanitha wa mbere gicigo-ini kiu. Kanitha uyu urerikana niguo wa mbere kuma riria bururi wegwatire wiyathi gwako gicigo-ini giki, undu uria urerikana ati waya gukorwo ni kiambiriria kia maundu gucenjia gicigo-ini giki, makiria muno maundu ma unduire maria makoretwo makimacokia na thutha. Wambui wa Macharia na riboti ino. Nyimbo cia gikeno na ndohio aikari turaria na undo gicigo-ini gia Silare kaunti-ini ya Baringo makiamukira mwako wa kanitha wa mbere gwakwo gicigo-ini kiu. Silale ni kumwe gwa kuria kwikaine muno na tharikira cia aici a mahiu, undu uria urerikana niguo tumite guku gukorwo gutari kanitha, thukuru ona kana thibitari. Gikeno kiria mari nakio gitumite maheane mahiu mao mahuthike gwetha mbeca cia kurikia kanitha uyu. Hakuna mwenye amekuja tuongelesha, hakuna mwenye ametufanyia maendeleo chochote. Kama sasa tuko hivi, hatuna hospitali, hatuna maji. Hata chief mwenyewe hawezi fika hata hapa. Ni vile tu walikosa kupata mahitaji ile ya binadamu kama kanisa. Lakini leo ni kama vile Yesu alifufuka. Silale imefufuka. Mimi nimekubali, ni hata nikipeana mbuzi yangu kama hiyo, naambia Mungu unisaidie, alafu watoto yangu akae nyumbani ili asiribuliwe tena ama asiende kuwa ya mwingine ndugu yangu huko. Muthikafu Titus Masike atariria ati itanya ria kanitha uyu ni kweheria meciria maria ikari makoretwo naguo megie bata wa unduire uria utumite maremwo ni kwiyukiriria toruithia wa iritu ona ciana kuhikithio ire na miaka minini. Wamejaribu kufunza hawa watu kuhusu vile wanaweza kaa, vile wanaweza ishi, vile wanaweza penda watu wengine. First of all, you can change your culture, the tradition of cattle rustling, the tradition of other archaic cultures like FGM and gender-based violence. Atongoria gicigo-ini giki ni meranire gucenjia ngumo njuru ya Silale na njira ya kurehe mibango yothi wa na mbere niguo na ciana ihote kuhimbiria mathomo, so that ile benefits other areas za hii nchi inapata pia wananchi wa North Rift, wananchi wa Baringo County, wananchi wa Tiati na wananchi wa Naudo wapate pia. We must completely move away from all the negative connotations ambazo tumewekewa kama watu wa Tiati. Na njia mojawapo ya kufanya hiyo kazi ni kujenga kanisa, kujenga mashule, kujenga mabarabara, kuongeza maji. Kuringana na rugano rwa Silale, miaka-ini ya 58 nirio misheni mageririe gutwara kanitha kuo, no aria mathire kanitha makiuragwo tharikira-ini wikaine ta Koloa, na hau niho aikari aria ni Pokot mateire witikio wa dini. Gerifo Tera Inoro TV reto aria kwani Wambui wa Macharia. Family itanyiheire ngiri 9 kuma itura ria Kimathi Githunguri kaunti ya Kiambu ni iroria thirikari kuingirira cira wao uria mahandire gwa kamiti ya migunda wigie gucokeria migunda yao, mogete makoretwo magiethana na kihoto kia migunda yao o kuma hende ya mukoroni na matoire maikarite tahoi migunda-ini iria moi yari yao. Wanjiru wa Marufu ari na riboti makiria.
Nĩ aikari kuma itura rĩa Kimathi gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri arĩa maratariria mĩtangĩko yao ya gũtunywo mĩgũnda ĩrĩa marauga nĩ yao, ĩrĩa matunyĩtwo nĩ mũthũngũ, na thutha wa mũthũngũ kwehera bũrũri-inĩ matigana kuona mĩgũnda ĩno amu yegwatĩirwo nĩ mũndũ mũirũ. Mũthũngũ arekia nĩ anyitirwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ mũirũ arĩa mareita matajiri au mũthĩ, na ithuĩ tũkoiga no to them. Maratarĩria atĩ ona thengia wa gũkorwo marũmĩrĩire mĩtaratara yothe na gũkorwo na maratathi marĩa matwarĩte nginyagia igoti-inĩ kuonania atĩ nĩo ene mĩgũnda ĩno, maugĩte matigana kuona umithio wothe. Nĩ tũkĩheanĩte namba cia ithaka icio ciothe na ikĩrĩ haha. No family twĩ approximately 9,000. Na tũikarĩte gũkũ ta squatters. Tondũ ona tũtikĩrĩ na mũgũnda wĩ kĩene, tondũ tumĩte haha, tũgakinya na haha na mĩgũnda yothe nĩ yagĩthire na thũngũ. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũtuithania macira ma mĩgũnda marĩa moĩkaine ta historical injustice hĩndĩ ya wathani wa President Mwai wa Kibaki nĩkuo kwaheire aikari aya mwĩhoko na hinya wa kwambĩrĩria thabarĩ ya gũkinyĩra kĩhoto kĩao. The former President Mwai wa Kibaki oigire andũ arĩa matunyĩtwo ithaka na arĩa mekĩte atĩ othe akĩboma commission ĩrĩa ya Land Historical Land Injustice, na ithuĩ tũthiĩte kũndũ kũu na tukatwara maratathi maitũ na tugatwara maũndũ mothe, na ũngĩenda kũrora haha mũtangathi no wone ibuku rĩa mbere nĩ rĩrĩ na ti ibuku ũũ nĩ ũira witũ wothe wĩ haha. Marakaĩra thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra cira ũyũ nĩguo macokerio mĩgũnda yao, kuona maikaraga ta hoi wako ona thengia wao gũkorwo na mĩgũnda metaga yao. Nĩ tũrĩtie commission hĩndĩ ĩrĩa matuonjaga na tũgĩkĩmera mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ mĩake rĩ, mangĩtũcokeria ũguo nĩguo tũngĩenda. No ndaguo kũrĩa kũhũthĩre rĩ, tũtuĩke compensated na mũgũnda ũigana ũcio with the same value. Twenda tũcokerio nĩ thirikari, tondũ ongo nĩ maneanire rĩ, na ndiarĩ on agreement na harithuku, ndiarĩ ĩgacokerio outsiders, nĩ ona legitimate members arĩa Ngai witũ atũhete arĩa maciarĩirwo gũkũ. Mũgũnda ũyũ nĩ wa makĩria ma ĩka 100. Ũrũgame handũ tuoe ndagĩka ĩmwe tũthiĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai nĩ akinyĩtie mbere ya commission ya kũhũrana na ungumania EACC thutha wake gũtharĩkĩra afithaa wa kambuni ya Kenya Power. Video ya Mbai agĩtharĩkĩra afithaa wa Kenya Power Julius Ogangi nĩ yanyagire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria a Kenya makĩũria atacokerio makinya make watho. EACC ĩrahete mũkana Mbai ekinyie kwao kwaga ũguo ahũrwo faini ya ciringi 300,000 kana kĩoho. Politics, we know what comes with politics, and we are ready for it to do. As in, we have to fight for your rights. Yeah, you can't get to a point of harassing people or beating people, but a man has to do what he has to do as a man for things to move. So given another opportunity, I'll handle it the same way. And that's me, because I can't change. It's Nimrod. Sonko, karibu kae. Relax. Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smart. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Tigukuhĩrĩria bypass
Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera Ardhi Properties Limited. Tuna brotisha 40 by 60 Ruiru Murera na mugoda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass. No ake mushie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaisha bei makiria. Thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari. No kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is Ardhi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na mauthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranira na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyumba itagwo Landfill Arcade kuriganira kanitha wa Catholic. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Hihi ni wiriragiria gucera thi cia nanja kuruta wira kuo guthomera kuo guikara kuhura biashara ona kana gwetha urigiti wa ikero cia iguru no ukarigwo ukwanjia ku. SY Voyage Africa Limited riu mari na mieke ya mawira mwanya mwanya Canada, Seychelles, Dubai, Brazil, UK, Australia na kungi kuingi. SY Voyage Africa Limited ni maguteithagiriria maundu-ini megie passport, visa na documentation. Macerere Westlands Mirage Towers, Mezzanine 1, Suite 16, kurigania na Hotel Kempinski. SY Voyage Africa Limited, showing you the world. Economy niko very sensitive na kitu itaga political environment. Na higo sio the political environment predictable. Ni hotumagia ukuria wa economy. Koguo maandamano hare the economic environment timega.
Tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa timu ya Kakamega Homeboys nĩ ĩkarirũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma Confederations Cup gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Homeboys yagatĩire tigiti wa Confederations Cup rita rĩa mbere rũgano-inĩ rwa timu ĩno thutha wa kũhota gĩkombe kĩa FKF gũkũ bũrũri-inĩ. Athaki na arũgamĩrĩri a timu ĩno nĩ maihũirwo nĩ gĩkeno makiuga atĩ ikinya rĩrĩ rĩkorwo rĩmahete mwĩhoko wa kwĩrutanĩria na nginya kũhota ikombe ingĩ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Was enough to sink Tusker and take them to the Najua some labda people wanaweza kuwa nasema this is the end of Mudavadi, but I believe labda this is the stepping stone of my career because I am looking forward at least mimi sitaki kumalizia career yangu tu Homeboys ama Kenya peke yake. Kwa saa hizi kwa kushinda kikombe hiki nafikiria kwangu imekuwa ni kama moral booster kwa wachezaji wangu, kwa mashabiki na kwa community yote ya Kakamega Homeboys kwa sababu hiki kilabu tangu kianze seasons karibu 3 zilizopita tumekuwa tunafanya vizuri kwa ligi, tumekuwa tukikompete vizuri na tumekuwa tunafikia karibu kilele na tulikuwa tunakaribia sana kuchukua ligi kuu na imekuwa tu ni ile mechi 2-3 za mwisho unapata maybe tumepoteza. Mary Morani arahotire hinya rĩa mita 800 mahenya-inĩ ma Celestia Diamond League hwaĩ. Mora ararĩkirie hinya na ndagĩka 1 na sekondi 56 akĩrĩkia mbere ya Nakai Halima Wogada. Ihinya rĩa mita 100 mwena wa arume rĩrahotirwo nĩ Sibine wa South Africa nake Jacob Igesbristen wa Norway arahote hinya rĩa mita 1500. Mahenya ma Diamond League magacokereria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Monaco Curly and Simbine coming through to his left, just beyond him as we saw the pictures. It was incredibly tight. I don't want to call it. It might well get. He's the world champion at 5,000 metres. He's the European record holder at 5,000 metres. Watch the clock. 3:20 on the clock. He's closing on the line. Kipsang in second. The clock ticking away. It's going to be oh so close. 3:37. Nacio mbĩtĩka cia World Cup ya atumia ciatigaria thikũ ithatũ ciambĩrĩrie mabũrũri-inĩ ma Australia na New Zealand na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka gĩkundi gĩa C. Timu ya Spain, Japan, Costa Rica na Zambia nĩcio irĩ gĩkundi-inĩ gĩa C. Spain ĩgũtongorio nĩ njorua Alexis Putellas rungu rwa coach George Vilda. Spain ĩgathaka ngucanio ya mbere na Costa Rica tarĩki 21 kĩharo-inĩ kĩa Wellington. Zambia na Japan igacemania kĩharo-inĩ kĩa FMG tarĩki 22 gũthaka ngucanio ya kerĩ ya gĩkundi gĩa C. Thutha wa mbĩtĩka cia mathaa mana na ndagĩka 45 mũthaki Carlos Alcaraz nĩ arahotire Novak Djokovic final ya mathako ma tennis Wimbledon mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha hwaĩ. Alcaraz arahotire na seti 4-3 ya mbere akĩambĩrĩria kũhotwo na seti 3-1 ya kerĩ arahotana seti 8-6 na ya gatatũ arahotana point 6-1 na ya kana arahotwo na point 6